Kũringana na Wambui wa Mburu na ũrĩa nĩ mũikari wodi-inĩ ĩno ya Gatuanyaga Thika, makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma cumbĩ thĩinĩ wa mahũthĩro mao, amu matirĩ matambĩrio maĩ matheru ma kũnyua, ũndũ ũrĩa ũmathũkagia magego mao na kũmaima mĩtheko. Ona taniĩ ndagĩka ta ĩno ũguo magego makwa nĩ kuona nĩ marathũka, nĩ marenjeka tondũ maĩ maitũ nĩ moru biũ mena cumbĩ. In fact ona ũngĩhagĩra gĩtheri mbembe ikoragwo cielo tondũ makoragwo mahana nginya ta mena igata. Na nĩ gũkwenda kũrorwo ũhoro wa maĩ marĩa maranyuo kũndũ gũkũ, tondũ maĩ mau maingĩ andũ arĩa aingĩ mathondekwo kũndũ gũkũ magego mena thĩna, na thĩna wa magego ũkaga na maĩ mũno, tondũ maĩ nĩ maingĩ ma marima na mangĩ matirathambio. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi kanitha-inĩ wa Catholic wa Maria Magdalena, gũkĩrĩkana akũrũ aingĩ mena thĩna wa kũhaica thakame. Most of them have issues with blood pressures, the sugars and also the cold, homa hivi. We're giving them medication. Makĩria andũ akũrũ nĩ aingĩ mũno matiganĩirio nĩ ciana ciao, magatigwo matarĩ na ũhoti, matingĩhota nginya gũthiĩ thibitarĩ, matingĩhota nginya kuona dawa, angĩ nĩ arwaru mĩrimũ ya pressure. Himizo yetu kubwa ni kwamba hawa wazee wako na changamoto kubwa, iwe ni changamoto ya kiafya, changamoto ya kisaikolojia, changamoto ya kifedha. Sasa ndio maana tunasema tuketi na wao tuweze kuchukua muda mkubwa tusikie malilio yao. Arĩa magunĩkĩte na ũrigiti ũyũ makĩũria andũ a wendi mwega gũtabanagia motungata ta maya matũũra-inĩ. Tũrakirĩte tuone tũtarecirio mĩena mĩingĩ, tondũ nginya wathiĩ thibitarĩ no ũthire ũkagũre ndawa, no ũthire onakorwo nĩ rambuta ĩyo, maũndũ mothe no ũrutire ciringi nĩgetha ũhote gũthondekwo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona kũrĩ na gũcenjia kũnene mũno, tũkĩona nginya na kana karĩa gakwa gakĩtungatwo. Na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũtuĩke a kũhe akũrũ aitũ irio, nĩgetha makiuma gũkũ marĩkia gũthondekwo makinya mĩciĩ yao makorwo mena kĩndũ mangĩrĩa. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.